Mukerega herori to muthenya wa muthi ningagitwo handua wa Mwangi togo ndirakwirire okoro ni mwaka ukoro tugithoma maundu ngurani ke muthenya wa muthi tugite na kanya kega muno gakugia na mugeni wa mwanya muno tathiite muno ri ndimunyite ugeni akora gitugeithia na agitwire aumite ku na muturire wake ukoretwo hana atia nginya haria agikinyite gwa kahinda gaka karibu sana. Asante sana. Waro waku Wega muno. Wetagwo atia? Njĩtagwo Jerry kuma mwena wa Embu. Na kuria Mbuvori. Kani makethie muriaro kana muriaro na muriaro mundu gaga ni mwaro ni mwaro yes kana kora TikTok nditaga Sara, YouTube mbitagwo Fanira ni niyo ndoragia kou yeah you know keana de to cia wendo yeah okay yeah rugano rwaku mwana tia Jerry? Okay, rugano rwakwa ndirenda kuneana rugano ruru tondu akorwa hau ena mundu guthikiriria akorwa ena maundu aragerera kwa thaa ici ta maria ndanagerera kana ungiona tu behavior tatu mwana tu gutariria mwana waku ena tuo ni ukurani na ni njui ni mukurathimwa. You are welcome. Yeah. Okay, rugano rwakwa kuma Ndemenire ndi class 4 gwitu kwari na thina reke njuge kwari na thina muingi muno ana itura rigima yani kungiakinyire kwa kuonanirio thina ri ni tungiona nagiririo thina kana kweno ka for example kwari gwitu riu gwitu ni twararagira sometimes ni twararagira tondu my father arutaga wira wa mutitu kwendia mbao rimwe ni athiaga kaga kuinuka nake my mom ari wira wa gutua macani kwari guciringithia twindio na riu ngikona wina ciana ithathatu ugikate indo icio kutua macani ari undu muritu muno kuunia ciana icio riu rimwe ni twararagira arafu riu ndari na my auntie na my uncle mari very well up na my uncle ni arutaga wira secondary koguo riu ni okaga na githeri kuma cukuru riu muthenya umwe my cousin ni okire akinjita twararite thiku igire tutarite riu my cousin agiuka akinjita akinjira thie ngire githeri aroka nakio kuma thukuru koko riu thukuru kerugo agakua ni maneagwo ciana cia tigari ari ni maneagwo arutia wira ni maneagwo makare riu muthenya ucio ni ndiraririkana my cousin akinjita Sara ukogire gatheri egitheri twina kio thiugire ni tondu akutari na ndi mwana ndiari na mind ati akumenya my cousin ena another evil mind ni no guthie ndathi ndaingira ri ngikora hauri kwa kinjira atiriri ingira utaie githeri ni guthie gutaia gatheri gakwa ngiuma ri my cousin akinyita na akinilip njugaga it is very painful tondu virginity yakwa da breakiro ni my cousin na akinjira ungikoiga no gukuraga ngakuraga. Ari how old your cousin? Ari munene tondu ni arikitie form 4 that time yeah na anyita riu ni ndaiguire ruo ruingi muno tora na gatheri kana ndiahotire kuria na ngeinuka ndainuka riu ni ndarimirwo uria ngwire my mom tondu nderirwo ndana ndaiga ndeto icio no kuragwo kunjuraga na kie for example tondu emwiritu wakwite hau neighbor akinjira nona mwiritu fulani uria arathikirwo ugu nawe niguo ngwika atia ugu niguo tugaguthika ni ndakorirwo ndina trauma ndiahotire kwaria undu ucio na nginya ndathie thukuru ndiahotaga kwaria arafu riu ni ndakurire na kiundu kiu ndakinya 17-18 years Ngai ni atuteithire tugithama mwena wa Embu tugithie mwena wa Mbere ndi haria ndarutagira wira ri ni ndacemanire na my friend twari socio muno nake gucokithua hanini ri before tugenete na your friend ri haha riu wari pori kazi yaku gukurepu o riu rimwe kana ni gucoka cokerera ni acokerire maito mana ya 4 times agicokagira kaundu kau na ndiaririe na ndake ngurenge hanini maya manari rita ria keri nyingi na ria ukuhenereria nake rita ria keri okire tu agiuka mucie agikora gutire mundu agiuka akinjira kama tu kawaida vile nilikufanya hivyo ndivyo nataka na tondu ni anjirira na ningiota ananikiuga mbure gutire mundu ungi ahotire gwika tondu ni atwira twiritie gutire andu mucie koguo ndari nyika agithie bado akinyita ya katatu ri okire agikora
ni macani twatuaga twari macani-inĩ rĩu maimamu nĩ aimirĩte andanyitĩire kũu macani-inĩ rĩa gatatũ arĩ kaũa-inĩ rĩu niĩ ngĩtũmwo nĩ maimamu thiĩ ngamwethe tondũ niendekanaga ndiũĩ na te maimamu endaga kũmwĩra rĩu rĩa kana hau nĩ anyitĩire na ikakua hivyo rĩu na rĩu kahinda kau gothe rĩ we ndũkũhota kwarĩria mamu wanyu ndiahotaga gĩtũmi nĩ rĩrĩ aciari a tene nĩ marĩ na yani nĩwona rĩu aciari a tene ti ta thaa ici ĩtĩ kairĩtu gakwa nĩ gakwa kanjĩra atĩrĩrĩ mamu he mũndũ ũranjĩra 1 2 3 nĩ ngũhota kũmũthikĩrĩria rĩu atumia a tene rĩ matiahanaga ũguo na ndigũtuĩre maimamu arokwa arĩ arĩreke Ngai amũhurũkie thayũ ndingĩmũtuĩra tondũ nginya tugire for example na nginya inda rĩa mũirĩtu rĩa kinya rĩ nĩ waiguaga nginya hinya ya gũthi kwĩra mamu wanyu ona mamu wanyu nĩ arĩ na hinya wa gũkwĩra atĩrĩrĩ kũngĩgakinya inda ta rĩrĩ mũndũ ahati gwĩkona nona rĩu kwarĩ indo reke njuge aciari a tene rĩ akau kabere rĩ marĩ no ũritũ nginya wa kwarĩria ciana ndiũĩ kana nĩ gwitũ kana nĩ aciari othe no gwitũ nĩ ndonire kaũndũ kau na nĩ ngenagĩra Ngai tondũ gwa thaa ici rĩ mwana nĩ ekũhota gũthi kũbĩci mamu wao ona mamu wao nĩ agũikaria kairĩtu gake thĩ agakera wana ũngĩgekwo ũthiũke ũnjĩre kana ingĩgakinya inda ta rĩrĩ no ũke wĩke atĩa ũnjĩre koguo inda rĩu rĩ niĩ ndiahotire kũũpenĩra maimamu arabu nĩ thĩna ũrĩa warĩ gwitũ rĩ rĩu ana nĩ warigagwo mamu ndarĩ na time na ithuĩ rĩu arĩ okire athiĩ akamenya kĩrĩa tũkũrĩa na kĩrĩa tũkũnyua kana kĩrĩa tũgwĩkĩra rĩu ndakinya 18 years rĩ tũgĩthiĩ na gũkũ mwena wa mbere na ngĩkena mũno tondũ nĩ tweranĩra na my cousin na ĩndĩyo reke njuga na gĩthomo gĩakwa by the way nĩ gĩokire nĩ ndaremwo nĩ gũthoma nĩ ũndũ wa trauma ĩrĩa ndakire class 6 ndiahotire gũthiĩ na mbere rĩu wakinya class 6 ndakinya class waima na ngĩrega thukuru piũ complete na aciari akwa nĩ marigirwo nĩkĩ tondũ nĩ ndarĩ mwana ũrĩa wendete gĩthomo mũno nĩ ndekagĩra ni gĩthomo mbere maica makwa nĩ ndaugaga gĩthomo nĩ ndakĩendete mũno no ndakinya class 6 nĩ ndaiguire rĩu nĩ ndaremwo biũ na ngĩiganĩra na Ngai no mwega ana hau nginyĩte njugĩte ti gĩthomo nĩ Ngai nĩ baba ya Ngai gũkorwo nĩ hotaga kwaria nginya mbere ya andũ na ngahota gũtara andũ ũrĩa mahati gũikara rĩu twakinya mwena kũrĩa wa mbere rĩ ndĩ 18 years nĩ ndakorire nĩ na mũrata arĩ mũtumia na rĩu ndiendaga kũmwĩra direct maũndũ marĩa niĩ ngererete nĩ kũmũria ndamũririe atĩrĩrĩ mũndũ angĩrĩpwe mwana rĩ gũthiaga atĩa koguo ndũrenda kũmũrithia nĩwe rĩu no amenya rĩu nginya ndĩ na thoni rĩu kũria atĩ nĩ ndarĩpire kwasa nĩ wakũrĩpire yu akaci thakame yanyu rĩu niĩ ndamũrire ngĩmwĩra nĩ mũrata wakwa arĩpirwo mwana akĩnjĩra thiĩ ũmwĩre ati kũika tene tondũ aga kũika gũtirĩ ndakona mũthuri na ndakona mũndũ agwĩka atĩa wa kũmwenda kana kũmũikia rĩu ngĩmenya nani rĩu ũrĩa ũgũka nĩ kũhĩtũka nake nĩ kũhĩtũka nake rĩu niĩ ndĩ hau rĩ mwanake wokire rĩu nĩagwĩkĩra guoya rĩu nĩ anjĩkĩra guoya na nĩ ndamĩgũra kegwa ati gwĩkĩrwo ta kũgũra guoya rĩu nĩ ndaugũra biũ rĩu mwanake ũrĩa wokire rĩ arĩ wa mbere rĩ okire akĩnjĩra niĩ njĩtagwo Ng'ania ndĩ mwarimũ rĩu nĩ aragĩrĩu Gĩkũyũ ndĩ mwarimũ na thomithagia Ngakũ na gwitũ nĩ place fulani rĩu niĩ njiguĩte mwarimũ akĩnjũra kana tũthiĩ tũcere kwao arabu nĩ wamenya nginya gathĩna gaka ge gwitũ rĩ nĩ ndĩrenda kuona at least mwarimũ rĩ nĩ tondũ ndonaga arimũ maikaraga wega mena kanyũmba kega no nĩ twagĩthire akĩnjĩra tũthiĩ gwake mũthenya ũcio the first time mũthenya ũcio oka tu angora harĩa ndendagĩria na akĩniani fight gwake na tũgĩthiĩ o mũthenya ũcio tondũ aca ndĩkĩgũrire rĩu tondũ guoya ũrĩa nyendeirio nĩ ngũrire already rĩ na mbeca iria ndarĩ nacio ngĩgũra guoya ũrĩa guothe rĩ rĩu koguo rĩu ndekaga at least rĩu kaũndũ karĩa ngwĩka atĩa gekũngenia reke ngwĩre mũthikĩrĩria nĩ ndathire na mũthenya ũcio wa mbere ndaingĩra nyũmba ĩyo yarĩ nyũmba ya kabĩtwo na magathĩti na ĩkĩngenia mũno reke njuge nĩ yangenirie ĩndio for that time nĩ yangenirie na ngĩkora mwarimũ ũyũ anjĩraga nĩ mwarimũ rĩ ona gĩtĩ ndakĩrĩ arĩ na gacuturu kamwe na kamũtũngi arabu nerĩ na nukona ina ici ciatinagio mĩtũngi andũ a tene nĩ moĩ
Andå ici mutingimenya tondu ithuĩ mukorete mauba makirurumanyo matingimenya na mutigakĩnjũria atĩrĩrĩ kaĩ ũyũ amenyeire maũndũ macio rĩ ndĩte tũgacumbana wanyona ũguo rĩu rĩ niĩ ndakora kanyũmba karĩa kakabĩtwo na magathĩti wega mũno by the way karĩ ga sitting room na arĩ na harĩa akomaga niĩ ngĩona kanyũmba gathaka ngĩona tũmaica twega rĩu ngĩringithania na mũciĩ na gũkũ rĩu ngĩona atĩrĩrĩ mwanake ũrĩa ngwĩka no ndĩmũ proposeire ndĩmũrie kana no atũikaranie niĩ ndoire karamu na karatathi ngĩandĩka ngĩmũria kana no akĩikie ndũkũmũria face to face ũrandĩka aca nduna merĩ ũrĩa ndĩna thoni tondũ this is the first time mwacemania na mũndũ nĩ akwanibati gwake na nĩ wathiĩ no nĩ rĩu anawe nginya rĩu mĩario rĩ mũtimenyanĩrĩte mũno no mũndũ carakwĩra nĩkĩ nĩ mwarimũ angũce nginya my family ona rũgano rũrũ nĩ mekũririkana ũrĩa mũndũ ũcio okĩte kuga ye nĩ mwarimũ na ngĩtuĩka arĩa kĩnjara no atũikaranie I think twaikarire mĩeri ĩrĩ mathĩna makĩingĩha mũno tondũ ũyũ ndarĩ mwarimũ kĩndũ kĩa mbere reketheria hau ndarĩ mwarimũ arĩ mũkora no heithaga nĩ mwarimũ na rĩrĩa twaingĩrire kũu rĩ ũngĩmenya ta rĩu kairĩtu kareretwo kũrĩa gĩcagi rĩ nĩ twakoretwo tũkĩruta wĩra niĩ ndereretwo ngĩmenya wĩra nĩkĩ koguo nginya ndaingĩra mũciĩ ũrĩa rĩ nĩ ona ndiũĩ kĩndũ gĩra gĩtagwo honeymoon kĩarĩ kĩhĩndĩ for that time niĩ ndoĩ nĩ gũikarania tũgĩthiĩ tũgĩikara na reke njuga na mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ anga ndokĩrire gũthiĩ mũgũnda gũthiĩ gũcimba ngĩthiĩ ngĩcimba yarĩ cimba rĩarĩ rĩnene gũthondeka atĩ mũgũnda rĩu nĩ kũharĩria tũrenda kĩi wathiĩ kũrĩa na ndũgũcoka kwa aca ndigũcoka rĩu after 2 days rĩ aciari nĩ methanire rĩu makiuga atĩrĩ reke tũthiĩ tuge kairĩtu rĩu mathiĩ mũciĩ maige kairĩtu kao gekwao na gũgĩthiĩ ũguo no nĩ twathire nao na mami nĩ arĩrire mũno rĩu twathiĩ mũciĩ rĩ my mom nĩ arĩrire mũno kĩrĩro kĩarĩ kĩnene mũno akĩnjĩra ĩyo direction woya rĩ bado hau atirĩ na mũthuri no rĩu ndathire ngĩikara mĩeri ĩrĩ nĩ mũthuri mwarimũ nĩ ndĩmwĩrĩte mũthuri nĩ mwarimũ but my mom rĩ nĩwe reke njuge atĩrĩrĩ andũ arĩa matongoragio nĩ roho wa Ngai rĩ nĩ monaga my mom nĩ onire hau atirĩ na mwarimũ na my mom akĩnjĩra thiĩ ũtuĩrie nĩ ũkũmũmenya rĩu niĩ tũkĩinũka na mũndũ hakwa no gũtiarĩ na wendo reke njuge gũtiarĩ na wendo yarĩ nĩ ta tũikaranie tu tondũ niĩ ndamũ propose ndarĩ ndĩkũikania no tondũ naniĩ ndĩna kaũndũ karĩa kaguoya kara ndagũrire rĩ nĩko rĩu gatũma gĩke atĩa nyingĩre hau rĩu twaikara mĩeri ĩrĩ nĩ twathumbũranire mũno tondũ mũndũ ũyũ ndakaruta wĩra nĩ niĩ ndĩrĩthiĩ barũa nĩ niĩ ndĩthiĩ gũtaha maĩ na twataha maĩ kũndũ kũraihu rĩu nĩ ndokagĩra tene ngathiĩ gũtaha maĩ ngathiĩ kĩbarũa gũka nĩ waĩ-inĩ nĩ ũtukũ nĩ njũke ndĩmũrugĩre mũndũ atindaga toro niĩ ngĩona maya maica aca rĩu ngiuma kũu ngĩthiĩ ngĩandĩkwa kũndũ kũngĩ mwena wa Embu ngĩthiĩ ngĩikara mwaka mũgima ndaikara mwaka mũgima rĩu ngĩcoka rĩu ndĩna tũbeca ngĩcoka mũciĩ ngĩũka ngĩiga kabanda ndendagia igwa ici cia gũconga no kana igwa cia gũtinangia icio nĩcio ndendagia na kũu mũciĩ rĩu kũrĩa kwa mũthuri no ima rĩu nĩ ndaima na nĩ ndacambire reke njuge my first gũcamba na andũ kũnjarĩra biũ ngĩiguaga rĩu na matũ makwa rĩ nĩ ndĩo tondũ mokaga makaiga he karaikĩte nĩ kararĩmirwo nĩ mũciĩ na no anjĩre atumia wakorwo wĩ mũtumia na wĩ mũciari na wĩ na ciana don't point mwana wa mũndũ kuga atĩ mwana ũcio atĩ nĩ ũmaramari tondũ kiugo kĩu nĩkĩo mahũthagĩra mũno nĩ ũmaramari but matiramenya kĩrĩa niĩ ndĩrahetũkĩra kana na ndionire nginya mũndũ ũgĩũka njikarie thĩ anjũrie nĩkĩ kĩratũma njike ũguo niĩ ndionire no nĩ maririe mũno nginya andũ rĩu nginya sisters ciakwa ciaikara gũkũ ikanjarĩrĩra but it is okay tondũ mau nĩ mahĩtũkĩte nĩ mahinda na nĩ njugaga Ngai no mwega ndahĩtũkĩre macio mothe tondũ thaa ici rĩ nĩ hotaga kwarĩria andũ rĩu niĩ ngĩũka rĩu ngĩinũka na mbeca ngĩũka rĩu ngĩiga kabiacara kangĩ ndaigĩte biacara ĩyo ya igwa ndendagia igwa na nĩ ndendagia mũno andũ a ngari tondũ ndarĩ andũ stage nĩ ndendagia matereba ma ngari mũno
riu ndi haha ri murato wakwa ri agioka akinjira atiriri sijui nitumie jina ya social media yaku kana yake yangu sasa yenye mimi najitanga social media akinjira Vanilla kwina mundu urakwenda ngimuria ati anyenda ngimurie ku riu ngiririkana nderirwo hike nigo riu tondu ndaga kuika thaa ici ndikona mundu ngimurie ku akinjire haria ngimucungurira ngiona ni kandanungaru na ngiona ni mundu by the okay reke njuge ti mundu ndari muru kirugamo giakio kimwona physically ndari mundu muru agioka akinjita na akinjira nini ndatumana urona atia ngimwira atiri thina twanditire na reke ndimwiteitha wa mwana twanditire muthenya wa mbere tukena muthenya wa mbere tukiaria muthenya wa keri mugethenya wa katatu ri gwitu twainukaga tene ne twari na gwitu ti ati twira ati tumathia na ku ati thaigire mefara ati mutire mucie themo yari deadline gukora wi mucie riu nwi tutu ndahe tungiya themo tondu ndi wira riu muthenya uyu wa katatu ri mwanake uyu niokire na tugikwa story kingiha muno utoro ni ndaga kumenya tondu ni ndi muwembu guku ni mbere ni twathamira mbere riu ne njuragia turia arafu ndi mundu uria mukeni fiu kutheka ni ndithekaga ngengaurira riu ri maimamu ni atumana tondu ndona mathani mathira ni atumana riu njuke njethwo kuria thire riu ni tukite gutondo tokite na kanda yakwa na ithe wa mwana tukiaragia tugithekaga ri ngioka my sister akinyona akinjira riu ndakuite tuindo iria ciatigarite hala thoko-ini iwe iria ciatigarite ndakuite ngioka nginengera my sister udura wari fani ni atiriri guku twathamira mbere ri tigwitu ni gukombora twakombora riu twari handu bara na twarugagira hau nja na kira na mariko na ngo riu ri ni tukite oguo ri kumbe maimamu nake ni igwire githeko kiria nguthekaga tugikatia tugioka na my sister ni oka ni oya kamurigo karia na ni atengera na ni athinira mami atiriri uwiki mwari guo ri ena mwanake na nikio kite magithekaga nake riu mabinda korire riu akanete riu mwaki wana ndetire ndimu explainire ajirire nuko no cio muma nake o thaa ici ndugakinya guku ndukaingire nyumba muthie nake riu ri no menye rurike ngwire okay mami ni ndoni hau ni aitirie wana ni kabangi etereire nyingire hahure kana njurie ciuria to ni ngahotire kumucokeria riu maimamu ni ajira atiriri ndukaingire ucio muma nake mwike atia muthie wewe taweri tugereke twarie ma ungikire atia kithi ndungiagithire no cio muma nake arafu kandino ni ajira atiriri uka ni ajita uka tuthie ngimuria turathie kwa kinjira turathie gwakwa aya reke njuge aria twaikaraga broti na kuria kwa ithe wa mwana ti andu akuwi ni andu haraivu muno nari na kabaithikiri riu ni kundu twathiaga krimwe ni kuikuruka ni twambire kabaithikiri komwe ni tumire ni twambatire na maguru tondu kwa iriko yani gutiari guthondeketi ta thaa ici na tugithie na tugikinya ngatwakinyaga kindu thaa 5 cia utuku twakinya ri twakorire that time mathaini reke ndimwite mathaini ru ndari toro agioka akimwira atiriri ndirenda riu mwanake ucio akira mamu wao ndirenda githeri na ndirenda thanichi igire ndina mugeni mamu wao akimuria atiriri ni mugeni wa aina riku ni wa mutumia kana wa muthuri akimwira weti akunjuria ciuria ni ngakatia ni ngakwira rucio reke nie njuge dia explain it dia yani experience yakwa ya wendo na nikio njaragia ndeto cia wendo muno ni njenda kwaria kaundu kau ka wendo tondu indi no ri okireke njuge the first marriage reke ndimete mi first marriage na second marriage nie ndioi wendo niki ndoi ni guthie guikarania toria ndonaga mami na baba uria mekaga atia maikaraga mama ngenie ndia kiui arafu ni ndakora mundu riri ni ndakora andu anao matire na experience ya wendo niki kana mutumia hati kuigwa atia mutumia ati yani kuikara nake atia kana umoni wendo ria wendo yani at least mundu afirage ati ni mutumia riu kugutiari ni riu twathi twakoma na tukirero gatheri gaitu no tugikoma the following day ni mathia kuhanda mahandaga na kiria na ng'ombe ici cietagwo murau tondu ni migunda ni menene piu riu akinjira atiriri wogutigwo guku wi tondu ndina ni ndirathi kuhanda umuthi ni nguka wai-ini ngimwira aca ni ndurandiga ni ngiukira no gwa twakinya utuku rucine ni ithuĩ turi mugunda
tugithi tukihanda riu twi mihandire no atu ni mariga gwatiriri uyu ni muiritu wa wira ni mutumia tondu nduranda kunjira wakinya utuko ndwara thaisi wati ukorwo yani mwihane muni ruta thaisi ni njuite ru muiritu angihika at least nyake guikara nyumba no kwa ni wikara ko muti guikara muno ri at least muikare wiki imwe mwejo ikani muni kanyu ri kugutiari uguo ni tugithie tukihanda na Ngai agiteithia reke njuge mugundo cio ni waciarire irio cianaga cia githirani riu nda haha mihandire-ini ri ni twahandire na tukirimira ndari mundu feri andu aki nyumba ithe gutigane thaisi ndire relax riu ni urutite wira muingi muno aya riu ri nie ngiuka yani tukirima irio cio wega muno na Ngai agicirathima na tugituika na inda riu ya magetha riu inda ino ya magetha ri mathaini ru ni manyitana na mwanake wake uyu mukuru ruti muthuri wa uri muthuri wakwa riu tx my husband ni uyu muru mwanake wake makinyitana gugituika riu irio ici ri tondu ni mugunda aheanite party imwe yake ri turime ri tukugayana ki wakorwo ni mboco tukugayana nuthu wakorwo ni mbembe tukugayana nuthu ndiraririkana ni ndiru twakorwa ndikira ni mbembe twagethaga riu mugunda riu twi mugethere ino ya mbembe ri twari na mbembe nyingi tondu tutiagite ngonia kuma 30 something cia mbembe riu twi migethera mathaini agioka riu agitwira riu atwite riu twina ex my husband agitwira mwana mbembe ci mwathandura turakana ke na gatagati ndiririkana ni ndutite wira uria muingi ona muthuri uyu wira wake wari wa kuhanda peke yake gutwahandire kurimira ni ndarimira indo ici kugetha ni ndetha nginya atumia riu tondu no meru kure gicagi ndwa nginya wethe andu maguteithania nao tondu mundu arokaga guteithia nao kathi kumuteithia riu wira ucio niguo twarutaga ndangikwa mbembe ci ni twaimiria mugunda riu tha ici mathaini nake nioka kuga ati tumune ati riu tugayane na gatagati ni ngirega ngimwira atiriri wakorwo ni urenda kiria mbembe ici nwanga na okorwo ni itariho niguo iki atia ucioe na reke njuge ningwenda kwira muthikiriria muthenya wa umuthi ni kanywe ni kari hinya wa kuruma kana kurathima ndi kana ni murima nutika undu kau no ni njui kwina kiugo ningikwira kiundu kiu giuke kuhinga ndamwira oguo ri akenjira ni tukuona niguo njira oguo ni tukuona nie ndioi kana ndina nda ni hare kwa ndahuraga mbembe na cuma no kuna cuma ino kiria mathano maya ma cuma riu kwari na kwina itheno ria thukite riu ndahuraga na cuma iyo riu no ndamihurire ya cuma ri ni ndiramenya kana ndina nda riu ni ndimihurire-ini ri ni ndaiguire kiundu kianyita nda gigicoka gikindekia kuthie kurora ri ni ngiona ni thakame na makengwira uri muria ndekire ndio kana ni urimu kana ni ugi ndagumbirire thakame iria na mbembe iria ni ngicoka ngiingira nyumba na ngihingira thiini ndamatiga nja matiamenya niki giathie riu maranjita ndi thiini makanjuria niki ngamera reke ikome anini ni nguka tondu my husband ndari ko tondu ari mundu wa njohi ri riu ari mundu wa guthii ni aimire rucini ni athire kunywa macoi make na ku riu na ni riu ndi tondu ndi wife material kana ni urimu ra ndari naguo ri ni ritatigituri mucingi kagatia ngirutaga mawira riu nie ara ndokire riu gucindirwo ri yani nikashindiwa na ugonjwa ndiaririe wana ndietanire riu nie ndathia kurugama uguo nie ngagwa riu ndera ni aimire na githumbura muno tondu kwari kuma thaa 4 cia rucini na muthuri aingagira nyumba thaa 6 cia utuku riu tondu wa movement ira ndageregia kuma at least ni guo tondu nginya kwaria ndirahota kwaria ri thakame riu yanjiriritie haria ndakomete nginya haria murango-ini oka indiria igurire murango na maurefi make ri agiuka kugwati tondu kari no kana gatawa kanyitira kau niko rutwa kau niko twakagia gwaki ogwa kindora haria ndakomete riu ni ndigoire riu na ndirahota kwaria agiuka akiuga mbu akira mamu wao ni wanjuragira mutumia akiuria niki riu mamu wao agiuka moka ari akiuga makianjira ku yani ni ndiraigua no kwaria ndingota kwaria makiuga mbu riu atumia riu magiuka makiuria niki gugitwika ngani ndiikira atia niro ni ndayumire riu gugitwika riu gwethwo ngari ndwarwo jeno kiria hebu jenuru na ngari ni ethirwo na ngitwarwo ndatwarwo ni ndathire ngithambio na ndaiguire ruo rwari ruingi muno riu mbembe iria ngwenda riu kumwira mbembe iria ici ndaigite itigwika teno ngana itari ho ri muthuri tondu ndari na mbeca
niki gikwendio ni mbembe iria niguo ndukiatia ndutwo thibitari na idio mbembe ni ciari na raithi muno tondu andu aingi ni magethete piu riu meru kindu kikingi anaitura gikingi ri kiendagio nake na rose ngirigiti kwendio ria kiati kwendio arafu ino ni thina riu ni emergency no anginya riu endie mbembe iria niguo kiandute thibitari tondu ndaikarire wiki riu nie aokira akiendia mbembe iria hakuhi ciothe akatatigaria nga mbembe ngonia igire peke yake iria ndakorire nyumba iyo na ndainuka ri ni ndaiguire ruo ruingi muno tondu ni ndaregete riu ndakinya mucio tondu ndatwambire kuinuka mucie twaima thibitari nie ngiuka ngiuga ni ndirenda guikara mucie ndirenda gucoka mucie uriku mucie uria ekiuga mami anjirire akenjira tondu no wehendeire ngimuria mabigite wanjirire thie akenjira kawe ari mukiigua ati angikwira othie na woke mufua ungiaikarire riu wendo ungiathire ungiaikarire hau o hariku o hau riu akenjira tondu no we no wahikire na maundu mara magukora wethie umiririe kiiko-ini ni ucio ngicokoroka anga ndaikarire miaka kiiko kiu ndaikarire anga miaka 3 Ngai ni acokire agiuka akindathima na kana riu ngigia ndenge na deno yani ndiari na complication ya ndore maguka ati ni ndagirwo ni nda ya gado tondu nie ndiamenyire ndina nda until ndakinya mieri 7 niana ni atumia mekunjira Fanira, hiyo tumbo yako ni kubwa, unaendanga kliniki. Kama ndio ndiathie kliniki weka hata na ndikire murwaru. Riu tha icio ndutite mawira kuria, ni kuchapa kazi. Riu tondorokira akiri ciaku we ifarwa we mugunda gwaku. Ndona riu nginya akiri tirakoma urona mathaa manini muno magukoma. Tondu uraima kifarwa ukathie gutaha maĩ ukaima kifarwa ukanoka ukambirira gwaku ugacoka ugathie kifarwa kuma kifarwa ni uthie gwetha maĩ ukima gwetha maĩ no guka kuruga. Arafu ndura wari fani nge ndari na mutu wetagwo boys mom yani mother yani kana kale ka mami no na kana kale gakuwa kwa na itaitude muthuri o ndarutaga wira na tiku musabia ni ndiramusabia ni ndarutaga wira nake no kiahanwa irio guo ndarutaga wira mama's boy anangiagire kuruta wira tarutuge for example ni ndaga guthii kifarwa gutire na irio nyumba iyo guthii kwa mamu wao athiarie na anywe mundu ro kurira no nenie riu ni twakinyire handu riu ndai na mieri 7 ngioka ngi notice riu ngithie ajana ngemenya fiu ni nanda na ni ndasukumire mieri iyo yatigite mieri 2 na ngioka ngigia mwana no riu agakuka kugia mwana ni riu mathina riu moka mahingũrĩrwo ri wigo mathina okay ni ndayumitie ta mutumia tondu ndietaka gucoka mucie tondu aturomere ya mbere ura ndaiguira andu manjaririra riu ni ndagereje yani ana ndekwa mariku kana mariku ni ndiaragia mucie riu ni ndokire ndagia mwana uyu ri ana ndanyithikire ruo rwakwa rwa mwana rwanyitire ndi mugunda ndari mugunda ni kurima ndarimaga ngigwa kapeini ngioka ngerigwo niki ngigwa peini ya keri ngigwa haca ngiumira ndaimira ri ngicoka ngithie ngita my friend ngimwira ni ndiraigwa uru riu ne hokire okari ana I think tutianire ndagika 20 ndi hau murango-ini oguo ngiwa mai ni mekati ni majika pasuka ya mtoto kumare nake bahati mbaya kana bahati mzuri muthuri nake kwa ne ndareka atia araigira na ti kawaida yake guka muthenya ucio kire thake extra ndagire mwana ucio thake nda riu kuingira oguo ri akorire wende riu ndagia mwana agakinyona anyona ri ekiugwa igire akiuga kama hivi ndivyo agikoragwo nigo mutumia agiaga mwana agaikara hii ni takataka na akinjita takataka wagira mwana nyumba ndagira mwana kwasa murango-ini wa nyumba blame-ini ya murango guo au nio ndagira mwana na ni oririo ni atumia ni mutumia ucio akimuria niki waigo guo akimwira akiriguo ni ndakiona na ndingicenjia riu kuma hindi yo ri ni ndoya atiriri mutumia ari kugia mwana iyo ni takataka na yani karimeni kwa akili yangu hivyo riu ndi mundu gutari riu ndi takataka kindu kiuru kindu giteagwo koguo riu ndaikarire uguo na reke njuge muthuri ucio ni atumire ndimene rimena riari rinene no ni njokagiria Ngai ngatho tondu ana hakumbena gwake tondu haria nginyite ndigikinyite riu ni twaikarire na muthuri ucio akue mwaka mugima muthuri ucio ndahutagia arafu akaundu gakokire gakinyingira akiri-ini ciakwa koguo riu ri ni ndakorwa ndi takataka tondu ria mbere ni ndaripirwo
thaici rĩa kerĩ nĩ ndagĩa mwana koguo nĩ ndatwĩka kĩndũ gĩtarĩ ndĩ useless na nĩ ndaikara ndĩmenete for long nĩ ndaikara yani ndĩmenete tondũ rĩu nginya gwĩkĩra gwakwa rĩ nĩ ũndũ wa gĩtambaya ta mũtumia ũrĩa ati mũtumia reke njuge nĩ cũcũ nĩ kora tũcũcũ tũkũrũ twa gĩcagi ũrĩa twaga gĩtambaya na nguo ndaigu nginya nguo ĩtaranyita tondũ nĩ ndonaga ndirĩ kĩndũ yani kĩagĩrĩru kana o ũrĩa ndĩrĩ rĩu maũndũ macio nĩ maingĩrire thĩinĩ wakwa niĩ nĩ twaikarire na mũthuri ũcio mwana akinya mwaka na mĩeri 9 mamu wao nĩ okire akiuga nĩ ndamũruma nauga nĩ ndamũruma rĩ na akiuga yani akĩnjira maũndũ marĩ maingĩ mũno tondũ mwanake wake ndarĩ kuo mwanake ũcio nĩ okire ahũrire mbara na rĩtari ndaũrwa nĩ mũndũrũme nĩ ahũrire mbara yarĩ nene mũno nani nĩ ũndũ wa cira ciakwa no mathĩna marĩa ngereire rĩ rĩu ngĩũka ngĩkorwo ndĩ kichwa ngumu rĩu athi kũhũra rĩa kerĩ rĩu twahũranire rĩu mbara ya mwĩrĩ anjikĩria kĩndũ na niĩ ngamwĩkĩria gĩakwa tondũ rĩu na rĩu tondũ okay mũndũrũme rĩ nĩ akoragwo na hinya ti ta atumia no kanyua tũkoragwo twĩ nako mũndũrũme no akũingĩre rũhĩ rũmwe tu wona tũthumuri tũkĩhĩrĩrĩka no tondũ nĩ ngĩkũtha no hawaigua kũigua ruo rĩu niĩ mũthenya ũcio wa kerĩ rĩu gũka kũngũtha rĩa kerĩ nĩ kũrũa twarũire na ngĩoya sturu na ngĩkorwo nĩ ndamũgũtha mũtwe mwanake akĩgwa na nĩ ndaigire tondũ ndonire nĩ ta gũkua no nĩ acokire agĩũka akĩigua no harĩa okire akĩigua ndahũrirwo mbara itakariganĩrwo na ndĩrahũrwo ũmenye mathainĩ rĩu kacari wanyitĩte mwanake wake ahũre akĩhũra mbara we niĩ ngĩcoka rĩu ngĩĩta mũcemanio arĩkia kũhũra ngĩũria atĩrĩrĩ kĩkĩ nĩ kĩiko ĩkani ũkombo kirira ciokire nĩ kũnjĩra atĩrĩrĩ ũyũ nĩ ũkombo niĩ rĩu ngĩmera atĩrĩrĩ maũndũ nĩ merĩ nĩ ngũthiĩ rĩu na wona ndahũra frame ĩmwe ĩno ya mũgũnda ya mũrango mũtikana njethe na ndigacoka mũciĩ ũyũ wanyu noguo ngũthiĩ ũguo nĩguo ngwĩka atĩa mũkũriganĩrwo mathainĩ akiuga niwe mũcerere we ũthiĩ aya mwanake wake ngĩmũria na woraiga atĩa akĩnjĩra ũguo mathauga rĩ we ĩka atĩa we thiĩ matirahua na matiranipembereza niĩ ndakwa nĩ ndio ĩkũpembereza ndĩkarwo mũndũ atĩ mũthuri atĩ mũthuri apembereza mũtumia wake uye ndĩrona ndiakiũĩ ona ndiarĩ na experience ĩyo no mũthĩ ũyũ rĩ nĩ njũĩ mũtumia nĩ apemberezagwo na ũrĩa mũndũ aiguaga wega na thuri tapemberezaga atumia anyu rĩu nĩ ndokire ngĩũka Kuuma rĩ ekiugo mathainĩ waigire akiuga mwana tondũ nĩ kĩrĩu mwana ũcio atuĩtwo rĩtwa rĩake gũtirĩ ndakaima mũciĩ ũrĩkũ mũciĩ ũyũ rĩu ngĩka mathabu njikare haha njũragwo kana thiĩ ndĩmatigĩre mwana ũyũ akiri kĩhũra atĩrĩrĩ nyambe ndĩmatece kidogo reke nyambe ndĩmatigĩre mwana nĩ mekũbuatĩrĩria mwana reke nyambe ndĩmatigĩre niĩ ndokire ngĩingĩra nyũmba ngĩthiĩ ngĩpaki tũkuo twakwa ana nĩguo by the way ndarĩ nacokaga nĩ ndaka reke njĩcite ndakari tondũ ciarĩ ndambũkangu ona ndikũigua thoni ngiuga ũguo tondũ reke njuge tondũ wakwa kwĩna mũtumia ũragira ta maya ndageragĩra kĩiko-inĩ kĩu niĩ nginya thurarĩ ya mwĩrĩ niĩ ndiakĩrĩ tondũ ndohererete haha ndathirĩra gakundĩka ũũ na mwena ũyũ ũngĩ I think atigĩte karũrigi peke yake nĩko gatigĩte gũkũ ngĩ nĩ gwathirĩte rĩu niĩ ngĩthiĩ ngĩingĩra nyũmba rĩu ngĩoya no maratathi maya mayerũ ana gatiaiyũrire karatathi kau gatiaiyũrire na ngĩcoka ngiuma rĩu ndaima rĩ mamu wao nĩ anyonire ngiuma ngĩtete rĩu kana rĩu ndendaga rĩu mandunye ndigakwĩre rĩu ndoya mwana ndaimeria nake agĩũka akiuga akĩta mwanake wake ndarĩ kũraihu mũthenya ũcio akĩmwĩra ng'ania rĩ arenda gũthiĩ na mwana agĩũka rĩu mwanake wake agĩũka ihenya agĩũka na banga akĩnjĩra maũndũ ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ wakwa nĩ ũgũthiĩ ndũgathiĩ na mwana ũrĩkũ mwana ũyũ na mathani araigire rĩu mathani araigire na nĩ baida ũru mathari kuga nĩ aiga ana mathari kuga wĩingate mũtumia mũciĩ ũcio nĩ aingatagwo ndarũgamagĩrĩrio mathakiugire aya rĩu rĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ mwana ũyũ nĩ mũkũrera akiuga karĩca nĩ tũnemetwo aya niĩ ndokire ngĩigĩrĩra mwana thĩ na ngĩcoka ngĩoya tũkuo twakwa na tondũ ndona ataka kũbuata hũre rĩ nĩ ndathire rĩu tũmacocoro nũkora tũmacocoro ngĩthiĩ ngiumĩrĩra mũciĩ rejection nĩ njũru mũno ndakinya mũciĩ rĩ niĩ ngĩkora mami witũ
ngira mami atiriri riu ri ni ndoka na ni ndaima kiko-ini kiu na ni mandunya mwana mami acerire guku ri tathie wetha guo ri uthie umwire maundu macio uranjira ngimburia baba ekwa akinjira baba ekambi ngithie ngira baba ngimwira riu baba ri ni kiko ni kiane mai na ni ndatunywa mwana mai baba njiri atiriri umenya muci ucio nyumba yo ndugũikara utari na mwana maundu ni meri ucoke gwaku kana ucokere mwana riu ri muciari undu wa mbere ni amba ku reject urio yani at least uria angia kunyita ni amba ku reject ngirigwa gwakwa ni gukwega ngiuma hau ngithie kwa my mom mwena wa Miru ndathire riu kwa my mom ri coco ni arikite kuhuruka riu ndathire kwa my aunt sister ya my mom ndathi ndamweka rugano ri anjirire riu ri angikorwo nyukwe ni akurega ri thoguo ni akurega ri muthuriguo ni akurega ndatarirwo andu acio na mathainirwo ni akurega ri nie ndirita ugukukaribisha guku akinjira thii kwa your uncle mweru story iyo nie ngioya maguru ngithie kwa my uncle riu sister to my mom ngithie ngimwira rugano riu ngikora riu my auntie ungi nake saitani akinjira nukwona uguo wero ni your auntie ona guku ndukuraririra ucoke bakwanyu kana ucoke ku uraikite reke njuge ni ndameneka ni ndakwa na rejection no Ngai ni mwega ana rejection yo kuguothe ndanaetukira ri I thank God for that yani ndingĩigua kumaka thaa ici tondu kari karuga yani kari karugendo karia Ngai ndakunyonia atiriri ana nda rejectwo ni andu othe ri kwina mutu unyendete na gutire ndiakandiganiria na ni Ngai peke yake riu ni ndoka riu ni ndoya ngari ringi kwa saria madame ngimahenia ndiri fea make ciringi 500 makinjira thie winduke ucoke kwanyu ni riu ndi ngari ni tondu ndongereru ngiriraga mutumia twaikaranĩtie nake ri nie ndire kumenya niki kirandiria akinjuria kairitu tondu kuma uingirire ngari no kurira niki kirathie na mbere nie riu ngikwa ndi open kwi mutumia uria ngimwira uria hetukiire na maria hetukiire na nginya hau nginyite mutumia ucio akinjuria atiriri no wende kuruta wira wa nyumba ngimwira eni ngwaga kuruta niki ana wira wa nyumba ni mwega gukira ura ndireka atia ndirakirutaga mutumia ucio ni ekire wega to ni anyitire ta mwana wake na tugithia kinyandika mwena wa Embu ngithie ngiruta mieri 5 tondu kindu kia mbere ndiari na nguo ona nguo cia thiini ndiakiri riu no kana ruka mucara kara ndanyita mweri wa mbere ri kari ga guthia at least kwihumba na ndiayagwo mbeca nyingi ndayagwo ciringi 1000 no ngiri ndi yo ri ciari mbeca nyingi twari twega muno gwa hindi yo no riu ndiari na majukumu maingi ngiamba ngithie ngigwa kasa ndiaririkana ndagurire gathikati na gatopu kwa sariu kari gathuti kare ndemedi ngicoka ngigura panti ngicoka ngigura turatu riu ngiuga ni nguthie riu kururia kuria riu kuria ndaimire riu kuria riu tona riu ni yani ni njenjete at least okay mundu angikorwo na thina ri ucoka urute mundu ucio at least anondo ndegũikara wega muno ni kwenda kaundu mundu acenjagia nginya physically undu mundu acenjagia arafu toro ngiuma kuria ndairite tari na kauiru kangi kari koru muno ni mathina arafu guku ndonekaga no nyama no mahindi matigarite tondu mundu umenye ndirakoma wega ndire na thayo na ndiraria wega koguo akiri ciakwa ri yani anaitia yani itiarutaga nginya wira reke ndio functionaga wega no tondu guku ni ndathi ni ndakora at least ni kanyumba ni ndirathambia ni ndiraria wega at least mweri ucio mweri ni ndonire ni ndacenjia riu ngiuga reke thie nda guku ngone mwana nireke ngwire ya andu aitu ndaingatithirio na banga ngiugagirwo mbu na woguo ndaingatithio guo ri ngicoka undu mwe ndoigire mwana ni ndagire mwana ndiraregane wakwa na nini ndamukuire mieri 9 na ngeigua ruo rwa mutumia ageragera wa mwana no ndigukwo ni undu wa mwana na no njire mutumia we haha arathikiriria mwana na muturire wake ndukanakwe ni undu wa mwana tondu ni ugukona mwana ucio ni egutigwo na mwana ucio ni wakurirwo ni njo atumia ingi no manjikirie maiga manjire kuga kawe mutumia wa inagani reke ngwire mathina mundu ahitukagira ukaiga atiriri sasa wacha ni reke honokie moyo wakwa tondu kindu kia mbere mwana uyu esawa hari ari security hari ari ni araria na ni aramenyererwo riu we mwita muciari ri ugutinda hau ukuire hau na mwana ugukua na muthuri ucio ni ekuikania ringi
Ndiwe ndia ndaingatithirwo na banga ri nie undu mo ndamuire ku ndigacoka na ngicoka wira na ngithii ngiikara muno kwa mutumia stone twaikaria kindu mieri 8 nake riu no menya okay reke njuge ndiika ni gwitu aciari eka undu makoragwo nako reke njuge my mom eka undu ari nako nuko atariwe ndade na mbeca ni akunyenda muno no riria itari my mom ndakwenda muno kwa saria ndina kutukanya mwaramia ni ndiraikia twakoragwo twigiki no riria ndaga ni riu tutire no rata nake riu mieri ino 8 ri ni ndaikagirie my mom muno mbeca ni ndamuikagira tubeca o mweri koguo riria twakoragwo twina communication ni nda mami riu ni ndaiguire ndaikara kuku muno ri rudio kana niro wa ndaikiyoro wa ithagathago yani ndirahota guturia handu hamwe riu nie ngigwa ni ndaremwo ni wira nie ngiinuka mucii riu kuinuka mucii ni guthi gwika atia ti kwanjiria kurima mwena mami wanyu hau riko andu aitura twa maramenyaga story gaku riu story yakwa yanjagiriria rucini I think nimo andu magiukira mokagira na story yakwa makiria raji ona makiria nginya sapa gutiri undu ungi ni ndeto ciakwa ni ciaragio muno ngiragwo uria karaika akiumaga uria karatigire nginya mwana kwa sababu kindu kingia gutiga mwana ni kiafumire muno na ni ndacambire itura riu muno no ni ndamarekeire by the way ndikwa ndimakuite anaria maragia ni ndamarekeire tondu gutiari okay kanywa kena matari gutundu gatangiuga no amenyire amwe yao ndimoya na thaici ni mabeste makwa thaici riu ndainuka mucii riu mami nionire ni twanjiria kuwitania akinjira thii ngethe wira riu koguo ndirathi gwetha wira ri temptation ni nyingi tondu kumwe ni uguthii wethe wira muthuri wa mwene mucii ucio ni akwenda gukunyita kiahinya nawe tondu amari ohereire ri riu ndokire riu ngiuga ai aca nie ndikwenda maundu ma mundurume ana mau makuikare kirume kiatia maikare riu mundu akakandona ataka mundu arira kwikacira kau ri nie karega wira na nindaregaregire tuma wira we aya riu ni twakinyira handu ria mwisho ndiguru mami okay ni makinyira handu makitene na my dad tondu my dad ari murefi totally nginya muthio my dad ni anyuaga na riria ndio ndari mwena wa Thika ndari wira wa nyumba riu ni magioka makinjira riu ri haria yakinya ri your mom ni mamu anyu ri ni egukwira guku reke tumuthamie kwa tondu ni agaire tumugunda ni baba wao na riria mami athi kwao ri ni ithu twamwakire reke njuge turi airetu ni ithu twamwakire ni twari anene tugithi tukimwakira na at least nginya kigurirwa ng'ombe ni my sister na niekire wega riu na my mama riu akikwa riu ni tamutumia ni asetu ndi kwao na ni anjiriria gukura na maundu ma gwake kuria riu aimite riu kuria my mama aimite riu kuria aimite kuria aciarirwe mwena wa Miru riu riu ita nie wira wakwa ni wathira kuria Miru na ndatuika riu ni nguinuka gicagi na ngiinuka na tugithi tugiikara gicagi na my mom no ngicoka riu ngai akindeithia ni riu ndokire Nairobi the first time guka Nairobi ndaimite riu Miru ngioka riu guku Nairobi na mutumira wanyitirie ogeni ngai amurathime tondu ni twaikarire na mutumia ucio over 10 good years ndi gwake wira wa nyumba riu ni wira wa utiri okay ngioka Nairobi ri ndathiaga Simaman ni mutumia wanjirite ni mundu unconnected no ndakinya tirumu ri mutumia akiaga kuoya thimu riu ndi ha tirumu ri my sister ri ni arutire wira munene muno tondu ndio ndaikite akihurira muthuri wake uria wamuikirio muthio maikarite nake akimwira my sister tirum na kuria guthiaga wira ni agire mutumia ucio ni agire gwika ati ni athire muteja akimwira atiriri reke agiuka riu akiaria na madamu uyu mutumia uyu riu ndiraige twaikara nake for 10 good years na riu ni okire akimwira atiriri umuthuri wa my sister akiaria noyo akimwira kwina mwiritu wikira tirum kana ndi mure gwaku akimwira na thaici turaria nawe yoguo ungimureirwo njirage ni woyo riu muthuri ucio ni okire akingira na akindwara kwa mutumia ucio na mutumia ucio ni yake njuge ni anyitire ta mwana wake na kwa ni anitesi yani ni ahinyagiriria yake njuge koinyiririo tondu wira ni uraruta gutire mushara ni ndarutire wira wake miaka 10 kira ndaimire ku
gwake no tukua nguragira ndingiugatia ndenda ni anguragira tukuo ona to make up ni anguragira maguta ni angura na njwire ni ndathondekagwo no kindu giatuika ni mbeca hausa acha ya ni mukorano nake wega muno but I thank God tondu thiko ici ri ni ngoretwe ngi compromise maundu anokora mundu ni anjikire wega uru ri kwina kaundu kamwe tu anjikire wega umuthe ni ngijifunua kuga ni anjikire wega tondu mutumia uyu ni anyonirie atiriri anakwa tondu ni ndokire rungi mwega story kari angereire gacako kaka kothe ngereire akinjira atiriri anokwa ni waripirwo thaici ndo waripirwo ri tikuga ti ndungiona mundu agukwenda okay ni alorire ni aplayire lol ya kunyonia atiriri ndi mundu na ndiati kwimena na mutumia ungi gwenda gucokeria ngatho muno ni mutumia yani mentor wakwa anyonirie atiriri nginya ro wa kwimena rejection ire ni ngimieheria te thiini wakwa na nginya kenyonia nginya mahoya-ini uria hatiri gwitithukania na kiria na spirit ino itwirite ifuatite nikumwita na ritwetagwo mama wangari ngai akurathime hari uri tondu niwe watumire hani uguo hana muthenya wa umuthi muthenya umwe ni ndakire mama wangari anyandikite gwake ndire wa the first day ngioka kinjuria atiriri tondu uria ndekire tondu okireke njui ndo ndari kaire tukanisi tha ici ndi mutuja ndindite ni ndiyandite tugacumbe kaingi inde yo ri akinjuria atiriri Vanilla mbona unavanga kitamba mbona unavanga nguo mrefu yani na ndoenda nginya gwikira nguo at least anginya makeup ni ndiekagira nie ngioka ngimwira inde uri nie nyona ani ndi takataka nyani kia na kiundu uguo akinjira agioka riu ngai yake mutereke njuge ni ngai wa muthirire nigwa ahote kunjariria okira akinjita akitogithia rumu gwake agithika best yani no kona ngwire ugaga ene ni best yani tomitaka Sunday best ile jaga pio agithia akimeshururia kiria-ini ang'aini agicoka kindwara handu gicicio-ini agicoka kioya makeup ciake akinjira ndirenda urute nguo icio ciaku wikire no arafu njoke ngwikire makeup arafu njoke ngutware nginya saluni ucoke unjira haria wi muru niku akinjira you are very beautiful no me ruanjire kunjira rundonaga andu aria iruri ti athaka na undu ucio by the way urakiro kunyuma juice ati andu aria iru makoragwo mari athaka mari athaka okay akiri ciakwa ri ni undu wa kindu giki ndetirwo takataka ri na rejection iri anderetwo nayo ri rundonaga toro ndimwe I'm not beautiful for that time ndonaga ndire beautiful tondu ra ndemo iro ndonaga andu eru ni beautiful na ni ohega ngana ndungiandutire hau nyoka igwa togicenjia no ngai ni mwega tondu ndiakinyira hau tondu hau ni kuruta ngai mahitia ngai akenyomba guo hana ri ari na gitumi na nionire njagiriire gukorwo na kauiru kau no me he mundu wi handonaga kauiru kau agagatamani na ngwiciria okay nitugukinya hau riu ri ni ndoka riu ucio mama wangari nioya nguo yake ndekira ni andwara saluni ni ndathondekwa gacuire na ni anjikira makeup riu agicoka akinjira rugama riu gicicio-ini na ni okay ni anjoete mbica ria mbere atambite gwika maundu macio mothe niguo acoke riu akingithanie neno riu akinjira cagure mbica iria the best owe utawo ngacagurire riku ino njega ngimwe ino niyo ndacagure no niyo beautiful akinjira riu noko nogo njira we beautiful tamenya we beautiful nginya thini wa kumenya we beautiful na ni arutire wira munene tondu ni ndamwirire acandire anakwa ndi beautiful na guku okay tha ici ndekira makeup yo ni ndirona ndi beautiful no bado ndire etikira ati ama beautiful na no angorwa ati ndita mundu ngieka gitio niyo kira kinjira akie for example akinjira mufundi wa nguo ri atumaga nguo akacoka akacikira display tondu kindu kio ni amenya ni atuma wega ni aragikira display nikio kionewe ni kira mundu wetawa ungiuma hau uthia hau ire mufundi ucio ndanatuma nguo ciake ti njega ri nukona ni wamuruta mahitia akingimwira akinjira nawe ngai agikumba ri akumbire wi kindu beautiful na nikia kuigire thi wonagwe ni kira mundu koguo ri ti akuruta ngai kuruta ngai mahitia hau ni ndokire ahengiona na nima ni ndirutaga ngai wakwa mahitia ni ndathire ngirira muno ngai ngira ngai andekere ni tondu wa kwa ngimuruta mahitia riu ngioka riu angioka ngiitikira ngithie ndiitikirite
undu ngi wacokire guka gwikika ri ni ndoka riu ni ndaima kwa mama wa riu ngioka kuma kwa mama wa ngari kwari 2017 ndi my mom riu karwara my mom ni arwarire pio ndwaria musukumire my mom ni atumia aria marwara ri no kumukora mugunda na mundu ucio ni murwaru ruti ati atumia ati marwara ati meguikara nyumba titathaici ati ningukora nginya ngiturwo ni karaga kanyambire kwira muthuri wakwa oi ni ndilete murwaru riu my mom ni andu aria marwara ukumukora mugunda arutite wira wega muno riu my mom ni okire riu ngiurira muthenya umwe ni my aunt akinjira umenye your mom ni murwaru muno na murimu uyu wake nduracenje tondu arathi thibitari agathi akerwe na murimu uyu akaneo ndawa bado nduracenjia yani angamati akuoketwo nikikithiini wa my mom luma muyaga ndawa no kumwe ndawa na gutire gucenjia aracenjia no the last minute my mom ni athire thibitari agithia agikoma General Hospital ndiwirira igwa thibitari ri ndio my brother na my sister bari thukuru ndio mari thukuru riu gutire mundu mucie othe me cukuru riu gugitweka riu mundu uria muhuthu ni riu ni njota gwika atia guthie mucie guthie kuona my mom thibitari na guikara mucie tondu gutire na muthuri mucie tondu ni magitigarite na mahidada na rira ndathire ni njiraga Ngai ni wega tondu ni wega yani kurutaga wira ha mundu mawaririe muoyo tondu ona akua na ne njugaga kaingi by the way ana nginya kila video ciakwa ni njikaga kaingi ngaiga atiriri kama unipendi nikiwa uhai hata nikikufa usikuje kulilia kwa matanga yangu na ehaga mundu mawaririe muoyo ni ndarorire my mom for I think ilikuwa miezi 4 vile tulikana my mom rira tondu ndainuka ndamukoria thibitari na ni afutiritwo riu ngioka ngimuruta thibitari ngimuinukia mucie urigo gitweka orwaru uyu wa my mom ri uramuinukia umuthi araikara thikũ 3 mukamucokia thibitari ringi tondu ari na thina wa nda uyu wa kuimba nda mai makaiura nda agathi akarutwo thibitari uguo riu ari ina doubt thibitari na mucie na ndio kwa sandiririkana thibitari ni ciari ngomu ya mwiso the last minute my mom ni okiriru agitwita mucie na kwari na kagucanio ka family ino ya my mom na sister yake akaiga atiriri kiki ni kirumi tondu tona Anyita kirumi tondu magitaga ni kirumi tondu ungiona mundu akiibanda kwatuika ni korogwo kana kirumi kana akirie kiundu against no giakiritwo reke njuge ndio ndari muhoi muno na thaici ndi muhoi ni nderaga my mom atiriri wakorwo urwaru uyu ni wa kawaida ri ni ukuhona akikwa ni wendi wa Ngai ni ukuhona ni ndamwikagira hinya muno ndamuhoyagira muno ngicoka thutha hanini 2013 ri I lost my sister na undu ucio ni wanjikirire kia muno tondu ni ndonagua na kiroto ngiona uria mbere ngiuka ngirota my sister akuite wiki ya mbere ngirota ya keri ngirota ya gatatu guthie kurota ri iyo nio my sister akira agikua ya gatatu ruto ndonagio my sister akuite nginya thanduku ngiaga kuhoya tondu ndiakuukitwe ndio 2013 urwa mahoya muno no rutha ici my mom ndi no kaharwara ri ni ndaonete thanduku riu ni ndahingire giku giki giake muno na ni ndahoyaga ngira Ngai tondu my sister ni athire ndikwenda my mom yake atia athia nake na sister aku kuragwo niki leke njuge giko kia my sister kiari very funny tondu my sister ari na nda na akigia mwana wega thibitari no gugitweka maguru make matiaimbukire akiruto agiire mwana General agicoka akiriva wa Kenyatta no gwakinyire Kenyatta kuni akwirire Kenyatta na tutimenya cause ya my sister gukua niki we don't know ana umuthi uyu no wari undu wikiriga tondu atigire kana ka thiku ithano but we thank God for that tondu kana ka ukemwe otha ici na ni kana kanene kuma 2013 nginya umuthi ni mwana at least nginya ara agiota kwirugira ana kwa ni gacai uguo ya so riu ndi haha mucire riu ni ndahoyaga muno kuingithia riu kiroto iki kia my mom ndagakue riu muthenya umwe my auntie ni okira kinjira atiriri ira mamu wanyu we mumurute haha mumwakirite muthia na yani mumwethera no kwa ni kanyumba ka yani broti ni gutonekana kiundu giki ni gigwika atia no kwa ni mugundo ureka atia uramuria na kigwa ndikini muno ngihurira my uncle ngimwira
maya kwa kinjira atiriri riu nie ndeto icio ri nie ndingitikania nacio no tagirie kwaria na yua mamu igwe kana ni agwitike no maya nkoreke ni eherania na maundu macio aya maimamu agiuka ngimwira maimamu akenjira reke ngwire kwasa ataimire mayanti hau na ni nyonaga kabisa kau wega tondu mayanti ni arakarire mami nginya ndamugeithagia within 1 week ndamugeithagia tondu naka hau atukagira ndamugeithagia maimamu akiuga atiriri guku ni gwitu na maifatha nike watutigeire mugunda nike wangaire mugunda uyu na maifatha tutiari na uru nake anakora ndiokire kumuthika tondu ana aciari mami magikua ri mami ndamenyire tondu ari kuraigu riu nona riu maimamu akiuga atiriri niona ningikua to muthi toyu ciana ciakwa gutire mwana ukaigatwo ku ukaigatwo guku na ndeto icio mami akiaria ni ndari hau na mayanti ari hau ari muira ni aiguire na matu make maimamu akiuga ndeto icio akiuga na ngikua to muthi toyu gutire mwana wake akaigatwo ku kana mwana wake akaima na njira rwati ku tikwao na maimamu muthenya uyu ngi tukimutwara thibitari kumutwara thibitari iyo niyo yari mwisho ya maimamu akwirire mweri wa mugwanja date 17 ndikariganirwo ni ri ahurukire na maimamu agiuka kuhuruka ri ni twathiete riu twathiete to muthi tugithie na my brother na mwanake onge ukiruo twananitira kugicagwa na kugicagi riu ni akite kunyitire no na riu ndakora dauma na Nairobi kuku muci kwina ng'ombe ni kurenda kwina mboco kira mugunda riu mami ni arimite muno kibindi giki riu agioka kurwara riu mwanake ucio reke njuge na ndi bucokagira ngathero kwa ni ahurire mbara no ni ngukinya hau riu ni akaga muci kundeithia muno kunangu gutwira ng'ombe no riu ni andeithagia muno aya muciaranirwo no matire kuo aya tuciaranitwo nao ndu ciana tucie thukuru aya uyu ungi nake mukuru ri ekira ni haikite uri ucio ni haikite Nairobi no na riu ni ndatuka ndire na maundu maingi magwika atia maguka kurora mami riu na reke njuge undu nduraga anakwa ni nduragwo ni undu ucio no kwa ni ndamarekeire no anyenda nao ohenyewe matikaneke mundu ungi uguo manjikire ndaima thibitari to muthi toyo na mami ni anyitire guoko akinjira my daughter ndenda unjohore ngimuria nguhore atia akinjira ni promise ni kunjohora ngimwira ni sawa ni ndaku promise mami akinjira atiriri ni ruria njiguite ni njiguite ruo rukiru pio ndirenda unjohore ngimwira atiriri mami riu ndakuohora ri ugututiga nao kiu kiure nikio ndoririe mami akinjira atiriri nie ndingiota kumutiga moko-ini mandu no ndamutiga moko-ini ma Ngai na akinjira atiriri my brother kakanyuka nini ri we niwe ndatigira umurorage tondu my brother ri atwetwo cucu atwetwo guka na nie ndwetwo cucu no na riu acio ni aciaria my mom riu ni andia uyu nike ndeka atia ndagutigira itio my brother kari class 6 ndio that time my mom akiuka gukua na riu ngioka kinjira atiriri hoe na okay ngiamba kumwira bohoe mami hoya riria ekire ri anga mami nionire riu fiu ni guthia arathie akiambira kuhoya muhira kwi Ngai akira Ngai mwathani angikwa kwina mundu guothe ndanahitiria mwathani ndahoya murekere no akora he mundu anahitiria Ngai ni ndamurekera na mami akiuga ameni akinjira hoe ni ndathi kuhoya ri ni ndiamenyerera ndathire kuhoya na ndi okay ndi kana okay ni njua hai nathikiria moi kuhoya na thiomi kuomba na roho na ndimi riu ni ndakorire ngihoya na ndimi icio no ria mwico nderire Ngai atiriri wendi waku wikike ni ndohora mami no gutwaimire thibitari muthenya uyu ungi my brother akianjira kungia ndirenda kwaria na mami ni ndirenda kwaria na mami ngiambiririe kuhura thimu kuma rucini nginya waini thimu ndioyagwo riu nio ndamwire riu the following day ni nguthi thibitari guthi kumenya niki kumbi uguo ndaimire my mom okay ni ndariganwa handu hangi tukiuma murango-ini wa thibitari riu tugitigana na my mom ri my mom ekirio guo goko akiniwaipira uguo unaipira uguo ri na ngirora na thutha ngiona ki image kigita mami tehera nona riu ni guthie turathie ngiona mami ta ehera riu ni kitanda ni giatigwa ki open na ngirigwo ni kindona uguo
no riu twacoka riu muthenya uyu ungi niguo njoke thiĩ kuthi thibitarĩ ri ndari na guoya muingi muno ni ndaiguaga ndina kiguoya no ukina kaundu iguaga kaguoya keho ndariga gwatiriri niki kirathi na mbere no rira ndathire thibitarĩ ngikora mami arahurukire uguo ndiramutigire riu guko ni ndiragiona thimu kuhana atia ni umukorire hahana atia riu ni ndiraremwo ni kuga toro ndirarigwa atiriri ngumera ni akuire atia na ngoma breakira news ino atia but I thank God no ndo mwana kyo cyo ni anyitira na muthenya ucio tugithie tugikonfirm my mom ndariho twari nake na tugioka yani riu tukineo tena mtu atwanirwo na tukiinuka tukia twende tura my mom wana tutibitari tukiinuka twainuka ri ni ngwendaga kuga andora mahiteirie my cousin ni wahiteirie na my uncle ni wahiteirie na my aunt ni mwahiteirie tondu ni muramenya fiu emiario mwaririe na ni andurire ngoro no ni ndamurekeire no ngumuhoya mutikaneke mundu ungi uguo okay ni ndamurekeire no mundu ri mungi mugwika uguo mundu ucio no akwa ni eguturia kironda kiao ngoro riu ni ndainuka ri ni ndari na andu riu mamemu ni anjirite ndute indo cio mugunda ni ndari na andu mugunda ni ndethaga andu riu atumia magwa kundutithia indo cio mugunda mwanake ngwigwa ngigweta ri sister yake ri ari umwe wao uria ndetete riu guka kundeithia riu ndatoinuka ri ndakani ni ndama breakira news my mom ndariho ngene ke ngwire my mom emochari my auntie my cousin my auntie na my uncle ni mokire makinyitana mari atatu na makianjiria kwaria miarie tari mega na ni ndarakarire na magituma nginya ndia homboleceire my mom ndi mucie tondu manjire kuga ati ni ndiretha atumia ati mwanake ucio nikio urahenia ati nginya ndirenda kuthii gutwara indo icio ati ndifaidi na cio indo icio na ni ngika uguo maya mothe ndekaga ndi mbere ya Ngai ndekaga ni tondu wa ciana ici citu kana ni undu wa my mom ndura ndendete my mom kana ndita mwana wa my mom ri at least ndimwegitio ana indo ici aratigite mugunda ri ndicieherie mugunda riu ni mokire makiaria uru na ngirakara na ngiukanie ngioya maguru na ngiura na ngithie kura riu ndathire ri ndathiru kwa mwana kioyo riu uyu kundeithagia riu tondu ana ngirumwe hau wana ngicanurwo ngicirwo ari hau akinjira atiriri tuthi gwitu twina nyumba nene no uthi at least yani ugerie kuomboleca yua mamu wina andu ena thayu na nigo gwekikikire na ngithie no ndigukana ndathie ri ndacugurikire muno nginya kumenyithia ta mundu ta my dad ni ndethire my mom kumenya mutumia wake ni akuire ni ndari umwe waku yani wakumenyithia nginya hantisi ciakwa kura guku kwa my dad ni ndamahurire thimu ngimera ura kurathire no wega tondu ni matutengire by the way tondu family ya my dad gutire mundu wokire gutire mundu mwokire no mutumia umwe tu peke yake uiketwe ni step brother ya my dad nike wokire na mutumia ungi wa haraigu ni cousin yako no wa haraigu yani ti cousin lil no haya gi family no yothe ya my aunt ri gutire mundu umwe wokire no wega tondu matingiurio no mundu athiaga ari araigua ngoro yake kiiganira na ni matutiganeirie by the way for that time but I thank God for that riu ri ni muthenya wa mathiko wa kinya ri ni ndethete njeci yakwa uria tuguthie mochari kuthie kuruta my mom tumuthike ni ndethete nduthi na twari na ngari no riu kabisha gaka ngwenda muthikiriria gugucorera kabisha gaka uyu ni mwana wa mami witu mochari na ndirathi na nduthi no haya ngiri mena ngari iria marekira ati haria mucii no rira makinyire handu my auntie akionanga ni mahitirie kugitwika ndingithie na separate no tuthire twi amwe wakwa ni family ni sisters no tuthire twi hamwe magioka makinjariria muno ndaregete na riu ora ndamerire ni ndiguthi na ngari ingiritwo ni my sister kana ingiritwo ni mundu witu no anyingirire ngari ingiritwo ni ino ina mwiri no kona hash ndaingirire ngari ya hash na ngeingira na tugithie mochari na tukiruta my mom no rutwacoka ri undura wari fani na ndikugo gongetigira nuko na mbeca cia macaka iria ciekagwa cia macaka itigagwo mucie nie tiairwo ona ciringi ndiaheirwo na no wega gwo itaheirwo na ni ndatengirwo ni ciana citu ni ndatengirwo makigaya na mbeca iria na no wega kari woyaga mbeca cia musumari ricio cia wala marugamirite ni
icio ciarĩ sister akwa nĩke warugamĩrĩrĩte maũndũ macio na nĩke wagaya kana icio cimaneirwo nĩke yagaire akĩmagaĩra na icio cingĩ ndiũĩ kũrĩa matwarire niĩ ona ciringi ndiaheirwo na no wega tondũ niĩ nditegemeagĩra kĩndũ kĩa mũndũ na hau nginyĩte rĩ onokorwo nĩ ta mera itarĩ nayo kana itagĩire rĩ nĩo Ngai anginyithĩtie handũ haha na reke njuge ndarĩkia kũthika my mom rĩu my brother haha nĩ rũgano rwokire kuumĩra kana niĩ ndatigĩirwo rĩu nĩgeka class 8 nĩ karenda gũthiĩ secondary andũ ndarĩ chano ĩmwe na ngĩrĩra mũno na nĩ kwenda gũcokeria andũ ngatho mũndũ warutire ciringi yake makĩnyitĩrĩra Ngai oro mũrathima tondũ nĩ ndanyitĩrĩirwo nĩ andũ na tondũ nginya mbeca cia irua rĩa my brother tũtiarĩ na rĩrĩ ndatigĩtwo mwarũ rũmĩrĩru kamũrigo kothe nĩ kangomerete na Ngai akĩhutia andũ arĩa ahutirie makĩndeithia na my brother agĩthiĩ akĩgimara na akiumire sawa na Ngai amũrathime mũndũ ũrĩa warutire kĩndũ gĩake yani mũndũ ũrĩa wandirikane that time tita thaa ici ndigĩikaraga kũhoya nĩ kĩndũ kĩa nĩngĩmũhoya no akũni support no ti mbeca rĩu rĩ ngĩnyitĩrĩrwo na my brother Ngai akĩmũteithia agĩthiĩ akĩrua na maũndũ ma process ĩgĩthiĩ wega rĩu andũ angĩ harĩ haritũ nĩ a thukuru akĩingĩra form 1 nake Ngai nĩ atemire njĩra ciake my brother agĩkorwo nĩ ahĩtũkĩte my brother for now athomithĩtwo nĩ Equity nĩyo yamuoire na nĩ etũrĩte ĩmũthomithĩtie nginya hau akinyĩte thaa ici form 4 and I thank God for that rĩu for the next hiyo ingine maybe tutaongea juu kutoka hiyo time nĩ nyonete Ngai nginya hau nginyĩte nĩ nyonete guoko kwa Ngai ona kũhĩtũkĩra mathĩna maya mothe rĩ Ngai nĩokĩte akae mũndũ kĩndũ kĩrĩa nderagwo ndingĩendwo ngagĩa mũndũ ũkũnyenda ũguo hana no ũhũthũ wakwa ngĩcoka thutha hanini rĩ nĩ hĩndĩ twakoretwo nĩ twathiaga fasting mũno na nĩ ngwenda kwaria kaũndũ gaka if you are there nukwa na mahoya nĩ moki ya maũndũ mothe no gũkorwo no ũmenwo nĩ andũ anyu na no ũtiganĩrwo nĩ andũ othe no kwĩna mũndũ ũmwe tu peke yake atangĩgũtiganĩria na nĩke Ngai niĩ nĩ ndekire kũrĩ twathire ihoya twarĩ andũ ana airĩtu ana twathire mahoya twahoyaga athuri rĩu tondũ nĩ twaikara mũno tũtirĩ athuri tũthiĩ kĩrĩma twathiĩ kũhoya tũgĩthiĩ tũgĩka fasting ya thikũ 7 no tareke ngwĩre Ngai aigaga ndaiyũaga na ndaceragĩrwo na nĩ mandayũhire gwakwa na ndacereirwo the time ya God wakati ilifika mambo itikafuro mambo ikakuwa sawa rĩrĩa twathiĩ ihoya rĩrĩ haya nĩ maheirwo andũ no niĩ ndatigarire rĩu niĩ ngĩũria atĩrĩrĩ karĩ kĩ niĩ ndekire no ndiakuire ngoro ngĩthiĩ na mbere na hĩndĩ mũrathi mahoya nĩ after kahinda kaigana atĩ nĩ ndaikarĩte kĩndũ 10 years nĩ ndaikarĩte 10 years rĩu nĩguo njoke rĩu gwĩtĩkĩra nĩ gwathire ũguo gwathira acio nĩ mandigĩra nĩ twatiganire ngĩthiĩ rĩu ihoya-inĩ rĩu gwetha mũthuri na rĩrĩa ndathire gwetha mũthuri rĩ nĩ ndarĩ na qualification ĩrĩa nderaga Ngai mwathani mũndũ ũrĩa agoka ũkahe mũndũ ũhana ũũ ciugo iria kanjĩrĩka ihana ũũ nĩ ngamenya imĩte kũrĩ we hoyaga tondũ ndakĩona niĩ ndiahoya ndaigaga na nĩngĩ neo cukũrũ ta ĩyo nginya gwĩthamba bora tu mũndũ anyende I going to move on together na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ gwĩ 2022 ni travel traveling nikaenda Lebanon for 2 good years na ngĩhoya Ngai mũno na Ngai akĩndeithia tondũ ndaigua kũndũ kũrĩa kwarĩ kũritũ na ndathi kũndũ kũrĩa nĩ ndaikare for 2 good years na ngĩcoka na ndarĩkia gũcoka rĩ niĩ ndacokire rĩu ndĩ mũndũ ũngĩ ũrĩa ũtarĩ ti Fanira ũrĩa wa nahau thutha nĩ Fanira ũngĩ atĩ angĩrũgama nginya mbere ya andũ nĩ kũmenya Ngai nĩ ahotaga tondũ Ngai nĩ ahotithĩtie Gũcokia thutha kidogo mũndũ ũyũ kuga mũyũ warumagwo mwĩ nake rĩ wacokire gũgĩthiĩ atĩ sorry ndariganĩrwo rĩu mwanake ũyũ rĩ nona rĩu twĩ maomboreci-inĩ my mamu rĩ ndirĩ gwake ndagĩtuĩka wife rĩu ndatuĩka mũtumia na nginya tũgĩthika my mamu twĩ hamwe na nginya mbica-inĩ nĩ twahũrirwo nake twĩ ta family yake nĩ yokire kĩnyitĩra that time ya mathiko na rĩrĩa my mamu arĩkia gũkua ũguo tũtiamũthika ta ũmũthĩ ta ũyũ my mamu ena wiki irima
mwanake ucio ni okire na fujo itoe fujo yaimire ku hahurire mbara riu itakariganirwo haingeire nyumba ambire akeika nyumba na thiini na kimiki sure gutire mundu ungiota kunya kufunja murango ucio ndahurirwo mbara itakariganirwo no mbara yo ni andeithirie tondu anangwicire nginya muthi uyu ri ni ngire kiko-ini kiu kia mbara no arike kuhura mbara yo ni ndamwirire nuko na mbara yo wahura iyo niyo ya mbere na ya mwico ndukahura ringi na niyo ndacokire riu ngioka ngiuma gwake na maũmbare so makwa bado ndira heal nundu wa my mom ngiinuka mucie ndainuka mucie ri akifuata ni afuatite following day na rikio njugire oria mbere haria ngianjire ngiuga atiriri kanywa ni kari hinya ciugo ni ciri hinya cia wa kuruma kana kurathima ndoire muthetu mchanga sorry muthetu ni kira ni kiembu ndoire kiria muthanga ngimwira ni ukwana uguo muthanga ucio ndaunyita ndawitiririo thi uguo niguo maima mtu wa muthikire na muthanga uyu na ngikora mami ndangiota kuma haria irima atucokerere physically na ni uguo niguo tutagacokanwo nawe na mwanake ora ni ariririe muno tondu nginya maima mu ni amwirire uguo weka mwiritu ucio ta makandukwo na mutumia ungitake tondu ndambeteru wiki cigire ndathi kuria ri ni ndarutire wira munditu muno ndago kuona andu marona video no ma comment hau ni ndarutire wira wari muritu ndiwe kana guku ni kuri nukona mai guku mai mara okay kura gwitu ri tumetaga kinywe kura miru tumetaga inywe yani kundu kumupio gutari kwarimo mirire na mirere no kundu ko ni ndathire iteration ni ndakire ngicimba andu atari ari mengi ati uri kuthondeka ndathondeka mucie ngicimba handu hari nuthu weka ngicimba wega na homa riu aciari ala ni monete gaka ni kaire tu hard working na no akaikarania nake na mwanake wake no hau ati ekikikire riu ngicoka ngiuka ngiuma riu ndiahurire ri hau ni twatiganire na ngiikara riu ngiuga mambo na marriage nimeachana nayo kabisa but thutha ucio ri Ngai ni okire niguo sister yaku nawe mutwaranaga atia kuma makuima mbeca cia mucumari okay kuma manyuma mbeca cia mucumari ri like njuge riu ndirari thi cia nja ri ni twakoragwo twi hamwe kuma thutha ucio ni twokire riu tungikora mundu kila mtu akona niki giatuma murano twarano nundu akuika matienda gohike menda gukora single plan yao yari riri njoke na kuria ndethe riu njoke na kuria thi cia nja ringi thukume no riu tondu ndaregana nao ri arafu nundu atu maundu okay tureretwe kamurere kara tureretwe reke ni nguga haha tureretwe kamurere tutakuiguana okay Leko medaga we ucoke ugathukume na no kana wa decide ni da design ya saru ni kuika riu okay na okay kahihi wina kuria njari no wa maikagia kanyamu of course ndugako maikia macoka makio na riguko ni kuomera ni ngigadia maikagia ni nguhenania anako no maige no kindire akuga ati ni ndamateithagia uguo muno no kira ndona ngari at least ni ndahotaga gwika atia kumateithia nginya ana mundu ta my dad ri ndota tha ici no anjage kumuteithia ndamuteithagia ndina kuu no ni ndamateithagia haria ni ndahotaga okay tona magukiona video no ri kimandiria okay nie ngumera atiriri nie ndikoragwa na uru na inywe our sisters our brother anako mutijaragiria nie ndikoragwa ndina uru na inywe na ni ndimwendete na ngoro yakwa yothe na ndiwe gitumi giki giukaga tugakorwa tutiraingirana kuingirana ku ndie ndioi I don't know ni ukuona kaundu karia wa break over virginity na ukiingira thini wa rejection ndariko karakuria nginya kahinda gaka okay reke njuge kaundu kau ni nyonaga tondu okay tha ici ri ngicoka thutha hanini ri ni reke njuge tha ici witikio ria ndine gukana uria njitikitie gwa tha ici ri ni nyonaga tu maundu turia ngeragira ri ni kaundu karia kanjiriria ho aria kianjiriria ka rejection uguo ni kwanda riko karatuma nginya brother na sister ciaku yeah okay
Anko akuna kene ukugaga onake nĩ magwĩkire kaũndũ tamarĩria. Okay, nĩ ngwaria na mayanko na oka mayanko nĩ okire akĩnjĩta akĩhoya mũhera no mayanti we nĩ wakirire gũtondũ ndiũĩ kana nĩ it is your nature mwĩna my cousin no kuma ĩndĩ niĩ nĩ ndamũrekeire ndiũĩ kana okwa nĩ mũtũrĩte mũnguĩte kana ũrĩa kana wamwaragia nginya kwa thaa ici niĩ nĩ ndamũrekeire nĩ ndikoroga ndĩna ũndũ na mũndũ tondũ kĩndũ kĩmwe ndacokire kũmenya yumo ndiramukua yumo Ngai araga thĩinĩ wakwa kana Jesu araga yani ndakumũkuania maũndũ macio mothe ndamukuona ta rungu andũ ta atano ri Jesu ndekuona nabathi thĩinĩ wakwa rĩu nĩ ndamũigire thĩ o tondu mami aigire rĩa mũico aigire mũndũ ũrĩa wamwĩtĩirie kana mũndũ ũrĩa anahĩtĩirie Ngai amũrekere niĩ ndamũrekeire na ngoro ĩmwe na ndikoragwa na ũru na inyuĩ. Haya gũkũ kinya no kana wathie Lebanon nĩ njigua rĩngĩ gũgĩkontu maũndũ tũngĩ tu challenges na ku Lebanon hi thabarĩ yaku ya Lebanon yarĩ atĩa? Okay, reke njuge ngiuma kũndũ gũkũ nĩ ngwadress mũndũ ũyũ na nĩ mũkũnjĩtĩkĩria tondũ nĩ angenagia mũno ngoro yakwa na ndaimire haha na rwĩmbo rwake nĩ mũndũ wĩtwo JJ Gĩtai. Rwĩmbo rũrĩa ruinagwo atĩrĩrĩ kinyaga mbere mwathani itanarĩkia gũkinya ũkorwo kinyĩte mbere. Koguo rwĩmbo rũu nĩ ndakoretwo rũu nĩ rũndaruoire ngĩra Ngai akinye mbere na reke njuge nĩ ndarĩ na wĩtĩkio na kwetũkĩra rwĩmbo rũu nĩ ndonire Ngai tondũ nĩ ndarwinaga mũno nginya wiki ĩyo ngĩũka gũ travel nĩ nderaga mwathani ndiramenya bũrũri ũyũ thiĩte nĩ njugaga andũ nĩ mathiaga kũu makoragwo kana andũ magekwa ũru no we mwathani ndakoya wĩke atĩa ũkinye mbere. Koguo niĩ ngĩkinya reke njuge ngĩkinya mũciĩ ũrĩa ndathire ndakorire Ngai akinyĩte mbere na ageka maũndũ mega na nĩ ndaikarire nyũmba ĩyo na mũtumia ũrĩa ndaroraga na wendo mũingĩ na nĩ ndaiguaga by the way ndĩ mũiganĩru ndĩ mũciĩ ũcio no rĩu rĩa mũico nĩ kũrwara niĩ ndarwarire rĩu gĩtuĩka rĩu nĩ ndaremwo nĩ wĩra mweri mũgima no nĩ ndaninire mĩaka ĩyo mĩaka ĩrĩ nĩ ndaninĩte contract yakwa ya mĩaka ĩrĩ no mweri wa mũico nĩrĩo ndokire rĩu ngĩrwara seriously ngĩrwara ndarwarire mũgongo ngĩtuĩka rĩu gũtirĩ ũndũ ndahotaga na nĩ njokire mũtumia ũcio ngatho nĩke njuge ngatho icokerere mwathani na Ngai amũrathime harĩa arĩ nĩ Mwarabu arĩ mwega tondũ ona rĩrĩa ndokire ndarwara niĩ ndaniaracire ndiarutire wĩra mweri mũgima na ndiaimirwo gĩa kũrĩa kĩndũ kĩrĩa itaheirwo no mũcara wa mweri ũcio peke yake no kũrĩa na kũnyua nĩ andwarire thibitarĩ gũgĩtuĩka mũgongo ũcio no athire gwĩka operation kũringana na ndagĩtarĩ cia na kũrĩa ũrĩa ciaigire. Koguo no ndĩmũcokerie ngatho anake Ngai amũrathime harĩa arĩ niĩ koguo rĩu nĩ thabarĩ yakwa ya gũthiĩ Lebanon gũthiĩ na gũcoka nĩ guoko kwa Ngai niĩ ndiatecirwo ndionire ũru o wothe na andũ acio mendagĩria andũ guoya ta reke ngwĩre mwako wĩ mũirĩtu wĩ haha ũrenda gũthiĩ oya Ngai kamũndũ tũmĩte Kenya ĩra Ngai akinye mbere o toguo ndahigĩte haha no ũthiĩ na wĩtĩkio ũngĩ tofauti no ĩrage Ngai agũtangũriagĩre maũndũ maku mothe. Koguo nĩ thabarĩ yakwa ya gũthiĩ Lebanon gũthiĩ na gũcoka niĩ ndionire ũru o wothe. Koguo we kũringana no advise andũ mũndũ ũraigua no ende gũthiĩ oboke tarĩu nĩ njĩraga airĩtu tarĩu gũkũ Kenya rĩ tarĩu gũtirĩ na mawĩra there is no opportunity of job here but kũndũ kũrĩa rĩ mĩaka ĩyo ĩrĩ rĩ nĩ ũgũcenjia mũtũrĩre waku complete tondũ wakwa nĩ nyonete nĩ ndacenjirie kuma ndathiĩte ta ũrĩa ndarĩ hau thutha. Gĩtũmi kĩnene gĩaku gĩa gũcia rũgano rũrũ nĩkĩ? Gĩtũmi kĩnene gĩa gũcia rũgano rũrũ rwakwa rĩ ndĩna YouTube channel na nĩ njaragĩria andũ mũno ndĩmeraga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo na kaũndũ tarĩu wĩ ta mũciari wĩ na mwana wa kairĩtu tarĩu njugaga ũguo ka my mom oke anjikaririe thĩ yani twarĩ hakuhĩ mũno na my mom nĩ ngĩahotire kũmuopanĩra ũrĩa my cousin yanjĩkire. Gĩtũmi gĩa gwĩka rũgano rũrũ nĩ atĩrĩrĩ wĩ ta mũciari rĩ anakwa nĩ mwana wa tũtiraiga atĩ mwana wa kairĩtu nĩkĩ ũrathurumwo peke yake ona mwana wa kaihĩ wĩ ta mũciari thaa ici rĩ ũngĩkona mwana waku nĩ anjĩte tũmbie nĩ twambĩrĩria gũcenjia rĩ mwarĩrie ikarathi ũmũrie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na mwana ũcio nĩ gũkorwo ĩopenire nawe. Niĩ gĩtũmi gĩa gũikara gĩtĩ-inĩ gĩkĩ nĩ kwĩra aciari tafadhali kana we mwana hau wĩkĩtwo kĩũndũ na ndũrenda kwaria anakwa ndũrenda kwĩra mamu wanyu rĩ thiĩ wethe mũrata
wa mamu wanyu kana whether you are aunt kana mundu uria uramenya fiu wa mwira ndeto ciaku nigota gwika atia gucuvika na ndi uguteithika ndugakire tanie tondu na maisha makwa indio mathukire ni undu wa gukira no kwa ni ngiaririe ri ni ngiateithikire ya ciugo ciaku cia muthia kwi mwiroreri ciugo ciakwa cia mwico mwiroreri ni kuga murathimwo muno na muthie na mbere yani support andu aya ni marutaga wira mwega muno na no muthie wa YouTube my channel bitagwa Vanilla Njeri kana TikTok nditaga Sara nie njira atumia atiriri mutumia othe wike iko-ini he mutumia he muthuri waku gitio nawe muthuri we haha mutumia waku ke gitio micii ture ya alright riwe hii no ko kurekene mundu ungienda gukiaraniria na Njeri ndiuka ukiri comfortable kiheana kana bagathimo kana kuga ma kwandikira haria thini wa social media ciaku okay mundu okay anara my YouTube channel ni heanaga namba mundu ungikorwo akinyite mwico ina maritha ni kwamba gucokeria andu ngatho aria mahuragira ni nyitete thimu nyingi muno mundu akoka kanjira maundu maria arahitukira kiikoni egwika atia na ni tuteithanagia ana nginya mahoya-ini ni tuteithanagia tondu kwina andu akinyaga ukona haha no ngaja ingiririe nditanie Vanilla no anemwo ni kumuteithia no ni neanaga namba yakwa ya thimu ona thaa ici no aheane mundu ngenda kunginyira namba yakwa ni 0704 921 581 yeah Vanilla Njeri Vanilla. Alright. Yeah. So thank you muno Vanilla. Ndio ukagushare rugano rwaku. Toigo ni karugendo karaihu na ni karugendo ugereire. Yeah. Na kwena ndu ingi makoetwo makira maundu ta macio silently matekwaria. No muthenya umuthi kwi mundu uguthikiria rugano ruru ashie na neighbor ashie na mundu uri ungi ona mundu mwenyewe ugereire kaundu ta kauri athikiriria aigue ndari wika. Koguo thank you muno ni ndu wa guka na nie nguga tikena undu ungi tiga hi mundu nakwa ngikorwo yika undu ukua. Yes, hau ni hotogotirie tabarĩra itu ya muthenya wa umuthi ningi kiumera nguririkanie njitagwo Wandua wa Mwangi na ni ngagitwo bio wa Kigotho na guku ni kuwa County Digital TV. Nginya hindi wengi mwiroreri twirigane.